Tariki 13 mweri uyu niguo maofitha borithi kuma ceceni ya Malindi marakunyairwo ati kwina andu marorete gukua itũra-inĩ ria Shakahola Malindi kumana na ng'aragu. Ukirikana mũhunjia wao Mackenzie Thenge wa kanitha uikaine ta Good News International niwe uramerite mehinge o nginyagia makue amu wĩra wao thino ni mũthiru. Kuna msemo unasemekana amelala. Sasa hilo neno amelala tukalifuatilia, kumbe kule kuna mfungo, mtu anafunga mpaka mwisho anaishia. Sasa tumeshangaa, hata sisi tumeokoka, lakini hii dini ni dini gani? Hau maofitha borithi marambĩrĩria mũngũrũrio wa gwethana na arĩa mehingĩte. Na thutha wa maofitha borithi gwĩkinyia kũu marambire gũcemania na andũ 15 mehingĩte kũrĩa na kũnyua metereire makue o ta ũrĩa marerĩtwo nĩ mũhunjia wao. Who told them that their work in this world is done and that they are waiting for they should die and go and see their creator. Mihango ya kũmahonokia ĩranjĩrĩria no kwa mũtino harĩa ngari ĩrarĩ no nginyagia mwe mangĩrathire magũrũ angĩ magĩkuanĩrwo na gacagaca-inĩ ĩyo anao marakua ona matakinyĩtio ngari-inĩ. 4 died as we are proceeding to hospital because the area is very vast. Oho Kamau augĩte nĩ marĩkĩtie kũnyita mũhunjia ũcio o magĩthiaga na mbere na gwethana na etĩkia angĩ arĩa kũratuĩka mathiĩte kwĩhingĩra ithaka itiganĩte itũra-inĩ rĩu. At hand is that there are more people who are believed to be in the bush and we are still in the course of investigations to go and see, to verify. Amwe a andũ 11 arĩa me thibitarĩ makĩrigitwo kumana na ng'aragu ĩrĩa matũngĩte ni Alan Obiero wa ũkũrũ wa mĩaka 17 kuma Majengo Kisumu, Jane Nyabura wa mĩaka 38 kuma Vihiga, Collins Mbare wa mĩaka 22 kuma Busia, Masi Aoko wa ũkũrũ wa mĩaka 35 kuma Kisumu, Felix Wandera kuma Busia na angĩ. Matongoretio nĩ munini wa komishona wa Malindi, maofitha borithi nĩ marĩkĩtie gwĩkinya itũra-inĩ rĩu makĩenjera ũma wa ndeto atĩ kwĩna kaburi itũra-inĩ rĩu na gakoretwo gagĩthikwo andũ arĩa makua thutha wa kwĩhinga na atĩ andũ 31 nĩ marĩkĩtie gũthikwo. Anawaeleza kuwa wasiende shuleni, wasiende hospitali na mambo kama hayo. Kesi za watoto wawili wametoroka kwa Mackenzie wakiwa wamefungwa miguu kwa sababu wamewekwa kwa mfungo, na wenyewe wakakata kamba wakaingia kwangu. Ni hata nimekuwa nao karibu muda wa miezi miwili. Mackenzie atoke ndani ya Chakama, simuhitaji tena. Security team muwe muna uchunguzi, mufanye nini, mimi simuhitaji hapa Chakama. Oho kũringana na ofitha munene wa ũthuthuria Malindi arĩa othe mekũhonokio mekũrigitwo maheo irio mahũne na macoke moerwo makinya ma watho hamwe na mũhunjia wao amu kũgeria kwĩyũraga nĩ mũgarũ na watho. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wabui. Andika